imwe cia thirikari. Atongoria makanitha gutongoria arumiriri ao gukungwira mwaka mweru wa 2024 gukumira kia Kenya mwihoko wa maundu kwagirira mwaka-ini uyu. Na Kenya kwiyumiria kundu gutiganite guothe bururi-ini gukungwira mwaka mweru wa 2024 makiuga mari na mwihoko wa maundu kwagirira ona kugwa kwa garama ya muturire mwaka-ini uyu. Mwirori mwendenga kunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni Nyambura wa Wamusha. Na tukiambiriria ati mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto ni okireire atongoria mwena wa mung'ethaniro akiuga nio maranyitanira na maabitha mwe thirikari ni guthararia mibango iria gathikite ta waki wa nyumba cia raithi na mubango mweru wa ugima mwega wa mwiri kugerera magoti. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yake ya mwaka mwerũ muthenya wa ira, president augĩte harĩ na bata atongoria na maabitha othe a honge itiganĩte cia thirikari kũiga mabataro ma mũingĩ mbere handũ ha gũkorwo magĩkĩrĩra maũndũ marĩa mekũmaguna ta ũrĩa Mwaũra wa Ngunya aratarĩria. Mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto arahuthirire ndũmĩrĩri yake ya mwaka mwerũ kuri bururi gutetera kihiri gĩa tabarĩra cia ũkũria cia thirikari kumana na kĩrĩa gwetete gũkorwo kũrĩ na njama ya gũthararia ũkinyanĩria wa tabarĩra cia thirikari kũrĩ mũingĩ. A number of our policies, programs and other strategic interventions aimed at delivering necessary and urgent interventions of the bottom-up economic transformation agenda have been delayed, obstructed and hampered by various challenges, including persistent litigation. Agitetera mubango wa waki wa nyumba cia thogora wa thĩ kumana na kĩhĩri kĩa macira marĩa maigũmĩire igoti-inĩ. Mutongoria wa bururi akuruhanĩtie gĩkundi kĩa atongoria mũng'ethanĩro na kũnyitanĩra na maabitha honge itiganĩte cia thirikari guthararia mubango ũyũ na ĩngĩ ya thirikari. You will agree with me that there is something fundamentally wrong with opposition without any viable alternative, whose only purpose is division, conflict, and anarchy. There is something wrong with litigation sponsored by hostage-taking vested interests with the sole aim to delay, derail, and sabotage the delivery of public programs and defeat public interest. President akiuga maingĩ ma macira marĩa magũmĩire thirikari yake igoti-inĩ makoragwo marũgamĩrĩirwo nĩ atongoria arĩa mũbango wao ũkoragwo arĩ kũhotomia ũruti wĩra wa thirikari. Rĩu akĩmathingata othe kũigaga mabataro ma mũingĩ wa bũrũri mbere ya mabataro mao marĩ kĩũmbe. This is what happens when a public servant enjoying a house mortgage at 3% interest makes a decision to frustrate the housing program, robbing millions of young people employment prospects and denying millions of Kenyans the chance to own a home like them. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrokire mathaa manini thutha wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga kwanĩrĩra mũbango wa gũcokereria mĩrũrũngano ya mũingĩ mwaka ũyũ nĩguo kũmenereria kĩhĩri kĩa mĩbango ya thirikari ĩrĩa gwetete ta gũkorwo ĩkĩhinyĩrĩria mũingĩ wa bũrũri. President agĩkuruhania ũndũ ũyũ na ũteti wa kũgayũkania mũingĩ wa bũrũri na gũcokia bũrũri na thutha. We are breaking new ground and charting a new political culture for Kenya. Instead of excuses to abandon our nation's transformation, I invite the skeptics, opponents, and the indifferent to change their perspective and embrace our new paradigm shift to pursue inclusive growth with a sense of urgency, where leaders say what they mean and mean what they say. We are on a great path of economic revival, and this country in a few months will shine once more. Your Excellency, on behalf of those you have given the privilege to serve under you, we want to thank you for your leadership and your guidance. Igũrũ rĩa maya mũtongoria wa bũrũri nĩ eranĩire mwĩhoko wa maũndũ kwagĩrĩra mwaka ũyũ kumana na mĩbango ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari, akiuga nĩ ambĩrĩirie gũciara matunda na ũtonga wa bũrũri ũyũ njĩra-inĩ ya gũkũra. We have triumphed over the threat of economic stagnation
and are now in secure space with regard to our sovereign debt obligations. Inflation has reduced to 6.8%, and our GDP is growing at a rate of 5.4%, placing Kenya as the 29th fastest growing economy in the world. Ngirivotera Kameme TV, Jisago Maura Wagunya. Ogena kuo atongoria matiganĩte ya makanitha ngũrani kuma ituri ciothe cia bũrũri nĩ matongoririe etĩkia mambũra-inĩ ma gũkũngũĩra mwaka mwerũ wa 2024. Atongoria na gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari kũrũmbũiya mũkenya makĩria wa gĩkĩro gĩa thĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhatĩrĩrĩka kumana na ngarama ya mũtũrĩre. Rĩu makiuga harĩ na bata mwaka ũyũ mwerũ thirikari ĩkorwo ĩgĩkĩrĩra maũndũ marĩa megũteithĩrĩria mũkenya kũhota gũkinyũkia makinya ma gwĩkũria. Namba nene ya etĩkia nĩ gomanire nyũmba-inĩ cia ihoero guothe bũrũri-inĩ gũkũngũĩra na kũnyita ũgeni mwaka mwerũ wa 2024. Kũringana na etĩkia ona thengia wa mwaka mũhĩtũku wa 2023 gũkorwo ũgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩhĩri marĩ na mwĩhoko mwaka ũyũ maũndũ nĩ megũkorwo makĩhũtha na mahote gũkinyanĩria mĩbango ĩtiganĩte. Mwaka ndũhana ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa mũthenya ũtahana ũrĩa ũngĩ tiga gwĩtĩkia atĩ mwaka wa tũraingĩra atĩ ũkorwo hana mwaka wa 2023 Ngai nĩ agarũranagia maũndũ. Kĩrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Koherethu 9:4 yugĩte kaba ngui muoyo gũkĩra mũrũthi ũkuĩte. Hamwe noguo etĩkia ya morĩtie a Kenya gũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri na oho kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa mĩrũngĩrĩru na ningĩ kũhe thirikari mweke ĩrutĩre mũingĩ wĩra ithenya-inĩ rĩa kũmĩũkĩrĩra. Rekei tũkirĩrĩrie tondũ tũtiũĩ kĩrĩkĩrĩro. Ũndũ ũrĩa ũngĩtũma Ngai atũteithie tũhoere mũtongoria wa bũrũri ũyũ na thirikari na mũnini wake. Na tondũ nĩ marakĩigua gũtirĩ mũndũ ũtarakaya. Ihoya rĩakwa nĩ njũĩ Ngai nĩagateithia mũthenya ũmwe moritũ marĩa mothe a Kenya tũragerera tondũ na niĩ no Ngai no akareka mũthenya ũmwe mũtongoria wa bũrũri na thirikari yake moritũ maya Ngai akamakinya. Ona gũkĩrĩ ũguo thirikari nĩ yũrĩtio gũkorwo ĩkĩrũmbũiya mũkenya na njĩra ya kũgũithia thogora wa indo cia mahũthĩro hamwe na kũnyihia magoti magĩkinyĩrĩria namba nene ya Akenya ndĩkoretwo na ũhoti wa gũkinyanĩria mabataro ma o mũthenya kũrũmĩrĩra ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Mũikarĩre wa kana mũtũrĩre ũrĩa tũraikara tũthiĩte tũkĩona kwĩna ũgarũrũku wa maũndũ kinya mĩonere ya mbeca na maũndũ marĩa mangĩ na nĩgetha ona andũ matige gũkaya mũno tondũ harĩa tũrarĩ mbere mwaka ũcio ũrathirire nĩ mwaka ũrarĩ mũritũ tondũ kinya kũrĩ andũ marararagĩra gatagatĩ-inĩ kau. Onokorwo nĩ twarĩ na kĩĩrĩgĩro kĩa maũndũ nĩ mekwagĩra ona thutha wa kũgĩa na thirikari njerũ maũndũ matikarĩte wega biũ ũrĩa twerĩgĩrĩire no tũrĩ na mwĩhoko tondũ thĩinĩ wa Ngai nĩ gũkoragwo na mwĩhoko. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko atĩ mũtĩ ona ũngĩtemwo no ũrĩthundũka thutha wa mĩri yaguo kũnungĩra maĩ. Na koguo nĩ tũrĩ na mwĩhoko atĩ bũrũri ũyũ witũ tũkĩingĩra mwaka mwerũ maũndũ marĩa tũratanyĩte na tũkerĩgĩrĩra nĩ tũkũgĩa namo. Rĩrĩa mũrathondeka mawatho mwĩcirie andũ arĩa me gũkũ thĩ, andũ arĩa makoragwo makĩdepend na ũhoro wa mawĩra marĩa manini, tũmecirie ciana iria irathoma by the way irathoma ikaga mawĩra. Mũingĩ hamwe noguo ũrĩtio gwĩkĩra kĩo mawĩra-inĩ mao, atongoria a makanitha makiuga ĩno no ĩmwe ya njĩra iria ingĩteithĩrĩria kũhũrana na ũkĩa bũrũri-inĩ. Kĩrĩa kĩbata ti kũhe mũndũ gĩa kũrĩa kana kũmũhe thamaki ta kũmuonia ũrĩa angĩtega thamaki yake. Maũndũ matikarĩte wega biũ ũrĩa twerĩgĩrĩire no tũrĩ na mwĩhoko tondũ thĩinĩ wa Ngai nĩ gũkoragwo na mwĩhoko. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko atĩ mũtĩ ona ũngĩtemwo no ũrĩthundũka thutha wa mĩri yaguo kũnungĩra maĩ. Na koguo nĩ tũrĩ na mwĩhoko atĩ bũrũri ũyũ witũ tũkĩingĩra mwaka mwerũ maũndũ marĩa tũratanyĩte na tũkerĩgĩrĩra nĩ tũkũgĩa namo. Na koguo nĩ ngwenda kũhe Akenya mwĩhoko
na ndimere mutigakue ngoro. Handu-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Mwiroreri mwende na riboti yo yaku makanitha-inĩ matiganĩte magongona-inĩ ma gũkũngũĩra mwaka mwerũ wa 2024 nĩyo tũkwamba gũthũmũra nayo, no ndũgathiore mũtambo nĩ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ utakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Hello, hi. Kwa majina naitwa Azia Nasenya. I'm a Cecilia from Pink Ladies Palace Star Times. My name is Doria Chege. My name is Pascal Tokodi. Kwa majina naitwa Red Branda. My name is Wanchiku Awero. Inajulikana kama Ali Shahibu Utali. This festive season, I would like to wish you a Merry Christmas. Have a festive heart, have a joyous heart. Be in the festive season. Christmas is a time to be grateful for the blessings of the past year. And it's a season of joy, love, laughter, spending time with family. Nawatakia Christmas njema yenye fanaka na baraka tele. So Merry Christmas, and please keep on watching Pink Ladies only on Rembo TV Star Times. Merry Christmas. Mwah. Oh my heart. Star Times. Enjoy digital life. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩhĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571. Account ũgekĩra Kameme. Nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Krisi ni time ya kusambaza furaha. Hey Christmas, pata deals na offers from Safaricom ili upate uwezo wa kutravel vyovyote utakavyo, popote utakapo. Sambaza furaha this Christmas na Safaricom. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. O rĩngĩ mwĩrori mwende nĩ ndacokereria ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte. Na tũrĩ maũndũ-inĩ megemaine na ikeno cia mwaka mwerũ nĩ atĩ makiri ma macambĩki ma Kameme TV na Kameme FM nĩ maracanjamũrirwo nĩ aini ngũthi a nyĩmbo cia kĩgoco o ũndũ ũmwe na nyĩmbo cia mũthũngũtho kĩharo-inĩ kĩa Absa Grounds barabara-inĩ ya Thika Road gũkũ Nairobi hĩndĩ ya ndumo ya kũrũgia mwaka ya Kameme FM na Kameme TV. Ndũmĩrĩri ya mwaka mwerĩrĩ kũmatia ndũgũ ona makĩria. Na tiga ndumo-inĩ tu Akenya nĩ mareyumĩrire ituri-inĩ ingĩ itiganĩte cia gwĩkenia gũkũngũĩra mwaka mwerũ ta ũrĩa gĩtawa Njiko haratũtarĩria. Nĩ ũrĩa maũndũ maratariĩ kĩharo-inĩ kĩa Absa Grounds, ndumo ya kũrũgia mwaka na ceceni cia Kameme TV na FM. Aini marĩ igweta matongoretio nĩ Samido, Wahome wa Maingĩ na Waithaka wa Jane marakunyangita na gũcanjamũra Akenya arĩa matanarĩa marĩ gũtiga gũthũngũtha. Ndetereire ngũkwana kĩanda gathaganie marigo kĩanda. Tiga cia mũthũngũtho cia kĩgoco citinatigwo na thutha gũthathaia watheru. Thutha wa rwĩmbo ithaa rĩa kũrũgia mwaka wa 2024 rĩrakinyanĩra na njĩra ya mwanya, ũndũ ũrĩa macambĩki maronekire gũkenerera na njĩra nene. Ndakenio nĩ cũyo ũmũthĩ, nĩ tũina kũina ũmũthĩ, twĩna karango wa mũnene ngenia wa kĩrumba,
na atangathio ya Kameme na ndamacokeria ngatho muno nego tuma kigongona ta giki kana maundu ta maya mahanĩka ũmũthĩ. Cena nĩ ajaka muno na mũndũ ũrĩa niĩ wanjaka muno nĩ Samido na Waithaka wa Jeni. I love you all. Kameme itũre choime kwa poa Waithaka wa Jeni ako top. Amemerekia a ceceni cia Kameme TV na FM nao matinatigwo na thutha kuria maraheire a Kenya kiraniro gĩa kũmatia ndũgũ makĩria. Andũ arĩa mendete Kameme FM Kameme TV nĩ meyumĩria na njĩra njega mũno na matuonia wendo tũmacokerie ngatho mũno na tũtanye mwaka wa 2024 Kameme yake gaitũ ka Ngai gakũre na gathie gakũrĩte na o mũndũ wothe twendete na twĩroragĩra gatũthikĩrĩria na goka twamwĩta Ngai aromwararamĩria mĩaka. Ndamendithĩria mwaka mwerũ mwega wĩna irathimo cia Ngai na mwaka ũyũ ũngĩroka maũndũ nĩ maingĩ tũmabangĩire tũgũthiĩ Mount Kenya yothe gũcemania na andũ aitũ kumahe mwĩhoko. Nĩ gũcokeria Ngai ngatho ta Kameme tondũ andũ aitũ nĩ mokire mũno twarũgia mwaka wega tũrĩ mũgithi twagoca twahoya twahũra fireworks so we thank God. Umwe kwa umwe mararekereria ndũmĩrĩri cia mwaka mwerũ. Haha kwegeka andũ na mĩkwekwe 2024 is going to be JKE reloaded. Maũndũ megũikara mewima reure makorenie na Osizi mwari wa Ngethe na nyũmba yarĩ Kĩratha mweterere maũndũ mega umemerekie mwega more news tuthome tukore hamwe na mwathani amurathi. Rĩu twaingĩra 2024 nĩ mwaka wa mwĩhoko. Message ĩrĩa gũkorwo ngĩputa close nĩ message ya hope. Nĩ tũrarĩ na ihinda iritũ mũno makĩria a difficult time. No nĩ ihinda rĩa kwĩhe hinya na kwĩkĩra hinya na kuona atĩ ti itherũ Ngai atũrũgĩtie na gatũkinyia mwaka ũyũ. There is a reason, nĩ harĩ gĩtũmi. 23 nĩ rarĩ na shuka na kupanda lakini I expect 2024 Mungu atakuwa na mimi. Maya magĩthiaga na mbere a Kenya ikĩro ciothe nĩ marekinyirie irabu-inĩ guothe bũrũri-inĩ gũkenerera mwaka mwerũ na nyĩmbo nyama na gĩa kũnyua. Ndũmĩrĩri yao ĩkĩhutia mwĩhoko ũrĩa marĩ naguo wa kũgacĩra kwa mwaka mwerũ. Ngana na ũrĩa indo ihaicĩte tũngĩrahotire gũkorwo na more customer nĩ ũndũ wa gũkorwo indo no mwaka ciongereke license ciothe ciĩ igũrũ kinya tũkarigwo nĩ atĩ no tũrahope mwaka ũyũ nĩgũkorwo gũcenjetie before. Matanya makwa nĩ mwaka ũyũ nĩ ũgũkorwo wĩna umithio like ndũgũkorwo wĩna challenges nyingĩ tocio tũrahatũkĩire. Aingĩ nao nĩ maikĩte ihoya kũrĩ thirikari makĩria mũtongoria wa bũrũri gwĩcũrania ciĩgiĩ magoti marĩa mambatĩrĩtie thogora wa mũtũrĩre. Ihoya thirikari mwaka ũyũ twaingĩra ĩgerie gũkorora maũndũ macio andũ marakorwo magĩcomplain anga cost of living maũndũ macio meho mathiĩte na mbere. Nĩ tũngĩhoya thirikari ĩgerie gũtũgũithĩria ngarama ya mũtũrĩre. Ngĩribotera Kameme TV njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Tugetigana na icio cia mwaka mwerũ nĩ atĩ atongoria matiganĩte a thirikari nĩ morĩtie a Kenya kũgĩa na mwĩhoko na kwagĩrĩra kwa maũndũ mwaka-inĩ mwerũ. Rĩrĩ thirikari yambĩkĩte mĩbango ĩtiganĩte ya kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ orotete thirikari nĩ kwaga gwĩciria mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ na ũguo kũmũtiganĩria akĩgũgũnwo nĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Maya magĩthiĩ na mbere mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ arutĩte mũkana wa gwĩtia mĩrũrũngano ya mũingĩ angĩkorwo thirikari ya Kenya Kwanza ndĩgwĩka mĩtũkĩ kũgũithĩria Kenya ngarama ya mũtũrĩre ũndũ ũmwe na gũteanĩria mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 ũrĩa ũrahũthĩka kũrogota magoti. Harĩ ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ mũingĩ wa a Kenya ya mwaka mwerũ, Minista mũnene Musalia Mudavadi nĩ augĩte arĩ na mwĩhoko mwerũ wa kwagĩrĩra kwa maũndũ matiganĩte marĩa mekũguna mũingĩ wa bũrũri, gũkũ akĩũria a Kenya gũthingata thayũ na ũrũmwe mahinda-inĩ marĩ mothe. The end of a season is a moment for us to reflect on the challenges we have gone through together and look ahead at the opportunities we have to improve our livelihoods. Mudavadi nĩ ongereire kuga mwaka ũyũ nĩ atanyĩte gũkorwo na mĩeke mĩega ĩrĩa gũcenjeria a Kenya mũtũrĩre na kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri. Our government has laid a firm foundation for sustainable economic and social transformation. Together, we should take advantage of the emerging opportunities to build a more inclusive and prosperous Kenya.
Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩorĩti a Kenya kũgĩa na ũkirĩrĩria kuona mwaka ũyũ ũkĩte na mawega rĩrĩ thirikari ya Kenya Kwanza yambĩkĩte mĩbango ĩtiganĩte ya kũgacĩrithĩria a Kenya mũtũrĩre hamwe na ũtonga wa bũrũri. Tunataka ushuru ishuke, gharama ya maisha irudi chini, Zakayo awache kutoza watu ushuru, Zakayo ashuke aje hapa chini pamoja na sisi. We are focused into changing our economic status as a country, and we have no time to engage in selfish politics. Oho Ndĩndĩ nĩamenereirie rĩanĩrĩra rĩa ngwatanĩro ya Azimio rĩa kũrurumũra mĩrũrũngano akiuga thirikari nĩ ihandĩte wega na ndĩkũinainio nĩ mũrũgamo wa mwena wa mũng'ethanĩro gũkũ akĩmenereria ũrĩa warĩ president wa hau kabere Uhuru Kenyatta na kĩrĩa augĩte akoretwo agĩcũngĩrĩria bũrũri gũtebeba na njĩra ya kũhũra njeki kĩmbeca mĩrũrũngano ya Azimio. Kama mnatafuta mtu wa kutisha, mjue hakuna. Our former president, wacha nikuulize kwa heshima, wewe umekuwa ukihadaa wa Kenya, unatoa pesa ya maandamano. Katika zile maneno yote ya makoti, you've been sponsoring even the court cases to derail the plan of our president and this government. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩokĩrĩire thirikari ya Kenya Kwanza nĩ gũkorwo ĩtagwĩciria mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ o ũndũ ũmwe na kũmũritũhĩria ngarama ya mũtũrĩre kũhĩtũkĩra magoti. We have only one nation, our motherland, Kenya. Let's work hard to disabuse the country of wrong policies and greed and corruption. Harĩ ndũmĩrĩri yake ya mwaka mwerũ, Kalonzo ningĩ no rotete thirikari ya Kenya Kwanza kumana na ikuũ iria ciumanire na mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja magĩtetia kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. As we bid farewell to 2023, a year that has been both challenging and at times overwhelming, because we saw loss of lives of Kenyans who were exercising their democratic rights to demonstrate, to picket. Overwhelming. They were overwhelmed to their graves. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Kũngĩ kuo ũrĩa warĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩrĩra mũkana kĩa mũngĩ Kĩmaina Njenga nĩakũmithĩtie gĩko gĩa gũikio ngono kwa mbeũ njĩthĩ mũthenya wa ira nĩ maabitha borithi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mũthenya wa ira kũrĩa mbeũ njĩthĩ mareyumĩrĩtie hĩndĩ igongona rĩa mahoya ma kũhinga mwaka. Maina ugĩte nĩ kĩeha kuona atongoria gĩtarũ gĩkĩ nĩo maratongoria mĩhang'o ya gũcambia mbeũ njĩthĩ na kũmeta mũngĩkĩ kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya handũ ha gwĩka maũndũ mangĩteithia mbeũ njĩthĩ kũmagacĩrithĩria mĩtũrĩre yao. Rĩu Maina nĩorĩtie mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ wĩtĩkĩre kũnyitana nĩguo hote kũgĩa na mũrurumo mwega maũndũ-inĩ mega ma ũthii wa nambere wa bũrũri. Sisi watu wa mlima wa Kenya, wakati watu walipiga uchaguzi wa 2022, kuna wale walipiga upande wa Azimio na kuna wale walipiga upande wa Kenya Kwanza. So mimi nilikuwa na fikira ya kusema ya kwamba huu ni wakati wa kutoangalia tofauti zetu. Sisi watu wa mlima tuungane, tuwe kitu kimoja. Hata biashara zile tufanye tukiwa kitu kimoja. Angalia upande wa Rift Valley. Mheshimiwa William Ruto amewaunganisha watu wa Rift Valley wakakuwa kitu kimoja. Angalia baba upande wa Nyanza, wameunganishwa wakakuwa kitu kimoja. Angalia upande wa Kalonzo Musyoka. Sasa vita ni ya nini hapa mlima wa Kenya? Tunaulizana nini? Hata ndio mimi nashangaa ile kitu mimi naulizwa. Mimi sina shida na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na singekuwa na shida yote yake, lakini yeye ako na shida na mimi, lakini nashindwa tunaulizana nini? So nikana kwamba watu wamekubaliana wasonge mbele pamoja. Hii Kenya ile kitu inataka saizi haitaki maneno ya kufurugana, kutajana majina. Hii Kenya inataka makabila wote waungane. Kwanza kabila ya youth ni kabila moja.
uwe Mkalenjini, uwe Mturukana, uwe Msamburu, sisi sote ni kabila moja. Kama na upande wa umaskini inakuta kijana ya Mount Kenya, inakuta kijana ya Samburu, ya Mombasa. Shida yetu ni moja. Na mwirori mwende hau ni tugwikirira gaturumo waine wa umuthi mohoro maitu ma Kameme Matuuraini no ne gucokereria cihatha thaa 3 na mutamburuko wa mohoro njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko hauma Nyambura wa Musha gena hwaini mwega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Krisi ni time ya kusambaza furaha. Hii Christmas, pata deals na offers from Safaricom ili upate furaha ya kupiga stori za mwaka. Sambaza furaha this Christmas na Safaricom. Hamaretwa makwa titagwo Mucina wa Nyaga, CEO First World Group of Companies. Nĩ nguoya mweke ũyũ nyendithĩrie aikari othe a Olkarau Christmas njega ihũirwo nĩ irathimo o ũndũ ũmwe na aikari othe a Nyandarua ona Kenya handũ ya Aruma. Tũcoke tũririkane rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa tũririkanaga gũciarwo gwa Kristo, twĩtĩkĩre andũ arĩa mena ũhoti kũgayana na arĩa matarĩ nĩguo kĩoneki kĩa Christmas ĩno gĩkorwo gĩgĩkinyanĩra. Kũrĩ aikari othe a Nyandarua, kũrĩ aikari othe a Olkarau, I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year na mwaka mwerũ ũihũirwo nĩ irathimo. Looking for quality tuition for your child?